na nĩ marerirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta cokia igĩtĩo kia andu na inyuĩ mũcokerie gĩtĩo kĩanyu. Ũguo no nginya tũheane itĩo. Ndũĩ mũndũ araria ũkaguthũkĩrwo, ũkaria rĩu niĩ nĩona mangĩnguthũkĩra niĩ maranguthũkĩra nĩkĩ ndĩ nakĩo, niĩ ndirĩ na kĩndũ. Ũguo gũtirĩ niĩ mũndũ ũramakia kana kĩ. Ũguo tũingĩre ndereti-inĩ direct, tũingĩre manda-inĩ direct, tũingĩre mahoya marĩa maretwo nĩ akũrinũ direct, tũingĩre gũkũ kũrarehagwo thayũ direct, tũtige gũtinda tũkĩhitha andũ. Kama ni kukufa ulizaliwa siku moja utakufa siku moja. Hagĩrĩire na ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ kana niĩ ndĩ Bishop Kiama, niĩ nĩ ndĩrakashifu gĩko kĩu. Namba 4 tutwarane wega andũ a Ngai nĩ atĩ hĩndĩ ĩno kũragĩire ngahĩha kana hĩndĩ ĩno bara ndũ ĩrambĩtie tene, bara thogothogo ĩrambĩtie tene, no thogothogo hĩndĩ ĩrĩa ĩrambirie rĩ, hema ya mbere rĩ kũmomoro ĩrarĩ yaũ ũguo target, na tũtige gũtinda tũgĩkuo ta irimũ, target ĩrarĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ũthamaki ũyũ twanengerirwo rĩ, twanengerirwo na nĩ njokaga harĩa kabere mũndũ wĩtagwo Jefferson nĩgetha njoke ngwarĩrie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na ũrori ũhoro wayo. Mũthamaki wa mbere ũrĩa tuoire marũgama kũndũ gwĩtagwo Afraha Stadium Naikuru, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndaikaraga Naikuru, nĩ macenjanirie ngũbia, ũyũ akĩoya roho ũyũ. Nũĩ ũteti kana ũthamaki ti mwĩrĩ nĩ roho. Tĩ hamwe. Thank you so much erori tutukamunyitogani muthenya wa umuthi ni twagicokererio ringi thiini wa ikereka ria gukorwo tukirora maundu uria magikaire thiini wa bururi wa Kenya makiria ya mothe thiini wa uteti witu. Na ndikire wiki twina Bishop Kiama na mwena uria ungi tukire na muthuri Murata nake no gikorwo hihi agitamburukia na gutwira onake akihana atia kuma itigana niguo tugicoke tukigeithio ni our Bishop. Kuna nuru kama kuna giza kuna siri ndani ya nduma, kuna siri ndani ya nduma kabisa. Alright, ni majenda jitagwo Jefferson kana Mwangi wa Muthoni kuma kure kwa Mururi TV na ngagatha Ngai muthenya wa muthi ni gukorwo cini tugite na gĩikaro na nĩ tugukorwo tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ. Nĩ ũndũ ũcio na gĩtĩo wĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ itũ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũkorwo ũkĩrorera channel ici citũ o harĩa hothe ũrerorera, tafadhali wĩtĩkĩre subscribe na kũhutia notification bell tondu ũũ nĩguo tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ na mbere, au sio? Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ o ta mokĩrwo nĩ kũrũria kana Jojo wa Kamau mwena ũrĩa ũngĩ, reke tũnyitanĩre na Bishop twambe tũigue atĩrĩrĩ, bado siri iko ndani ya nduma ama ilitoka? Thayo nĩtũrĩguo tũtige kũgeithania mwathani agocwo. Eroreri othe a TV icio ciothe muona ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mwageithĩka. Mũndũ ahonokire rĩrĩa aumire nda ya mamu wao, haha hangĩ tuokire nĩ kwĩrira. Karibuni sana, njĩtagwo Bishop Kiama na makĩhe rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo kuna siri ndani ya nduma. Na tondũ oki nĩo mokaga na ũhoro rĩ, rehei ũhoro. Thank you. Twakena muno Bishop nĩ gũkuona na nĩ ndĩramenya we wĩ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ o tiga he kanyamũ tũrekire nawe, kuna vitisho nyingĩ bwana, na simu nyingĩ ona he thimũ ũhoretie. Hau nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie. Kaira tũingĩrĩte ũhoro wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte kiumia gĩkĩ na especially mũthenya wa ira kũrĩ mwena wa Limuru, tũgĩkĩrĩga gũkwaranĩria nawe hihi gũikaire atĩa thimũ-inĩ yaku, gũikaire atĩa ũricivĩte maoni ma Kenya makĩhana atĩa? Okay, ndimere atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mũndũ wĩtagwo Kũrũria na mũndũ wĩtagwo Mũrũri na andũ arĩa angĩ othe twĩnao haha. Ithuĩ twĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ tũtihakagwo macũrũ, na he kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra andũ, mũtikanetigĩre gũkua. Wanyita gũkua mũndũ aciarirwo mũthenya ũmwe na ũgakua mũthenya kĩ kuma rĩrĩa twĩrĩga nĩ ricivĩte thimũ cigana ona, na ndũĩ thimũ nĩ niĩ ricivaga thimũ yakwa. Ũguo ona harĩa family nowe kũigua nĩ ndoya thimũ, nĩ ndarenga, nĩ ndaria ũrĩa ngwenda kwaria. No ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna vitisho nyingĩ mũno, but ni vitisho baridi. Na kuga ni vitisho baridi, katiba ya Kenya nĩ twĩtĩkĩrĩtie mũkenya kũruta woni ũrĩa enaguo. Na niĩ ndarũgama ta mũtungatĩri, ngĩamũrwo mũtungatĩri ũrĩa wanyamũrire nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũcamba mũno. Bishop nĩ anjũririe kana nĩngetigĩra kũheana ũhoro ũyũ tũraheana. Ũguo gũtirĩ naguo twĩ naguo mũndũ gwĩtwo Kũrũria. Nĩ nyonete message ona gũtuĩka message iria ciandĩkĩtwo mũno nĩ message cia gũsupport ũhoro ũrĩa twaririe. Wanyita ũguo rĩ, niĩ kwenderio guo ndikũgũra guoya na gũtirĩ mũndũ ndĩragũra guoya kũrĩ we, but tũkwaria ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa kũhana tondũ ndĩ Mũkenya na ndaciarirwo ndĩ Mũkenya, ndiaciarirwo Uganda. But ona nĩ ũrona bado Uganda, ona mũndũ wa Uganda oka gũkũ no aratekwo nyara. So ũndũ ũrĩa wĩho tigai guoya na mũtige kũmaka, Ngai witũ ĩho na Ngai witũ gĩtĩ-inĩ. Yes. Rĩu rĩ muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mathiko marakĩrĩ kũrĩa mwena wa Limuru.
na ngwĩciria nĩ ũronire maũndũ marĩa marakĩra ona ngĩrora TikTok yakwa rĩ he maũndũ ndĩraririe na angĩ maranyita maraunga mũkono na angĩ maratiga kuunga mũkono no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra inyuothe rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ either wĩ America kana wĩ Mũjaruo kana wĩ Mũkalenjin no igwa Gĩkũyũ bũrũri ũrĩa tũrĩ tiguo ũrĩa watigirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta twĩ bũrũri wa ũgeni rĩu thaa icio na nĩ wega kugaga atĩrĩrĩ ndĩ mũrĩmo ndĩ America Kenya ĩtuĩkĩte America kana ihana ta ĩrĩa ĩrathwo kũrĩa Haiti kana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa andũ marahũrwo kũrĩa Qatar so ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe bũrũri wa Kenya tũrona nĩ maũndũ tũratarajiĩte na nĩ maũndũ tũrona na nĩ harĩ ũndũ Ngai aratũharĩrĩria ũguo kũrũria gĩcokia kĩũria gĩaku no ũrĩa ũngĩ wothe ũratwĩrorera nĩ atĩ tũtirĩ na guoya ona hunjia ira nĩ maraumĩrire a kanitha wa PCA kuga every Sunday nĩ maratũmirwo andũ ageni thĩinĩ wa kanitha no kona thura ngeni ta ingĩ tũronire kwanja he thura ndĩronire irangeni Njiruchi na mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gwetha nginya aikio moko tondũ mũndũ ũcio ndaronekaga tarĩ wa Kenya na ndaroneka nginya tarĩ wa kũndũ gwĩtagwo Limuru we ndũramakio nĩ mũndũ kũmaka ndũngĩmaka tondũ wa rĩrĩ kura ĩti yakwa we wĩna kura ndinayo haya nĩ twerirwo tũkĩre tene na makĩria atumia matwĩrire tũgokĩra tene ũcio kwanja watwĩrire tũgokĩra tene etagwo Betty wa Maina atwĩrire tũgokĩra tene tũgathure Ruto nĩ tuokĩrire tene niĩ ndĩna mbica nginya ngĩthiĩ kũmũthura no harĩ itahũrire mbaro kanyamũ kau mbica no nĩ atĩrĩrĩ tũtiretigĩra andũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmandĩkĩte nĩ matũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩgitũ na nĩ marerirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta cokiai gĩtĩo kia andũ na inyuĩ mũcokerie gĩtĩo kĩanyu ũguo no nginya tũheane itĩo ndũĩ mũndũ araria ũkaguthũkĩrwo ũkaria rĩu niĩ nĩona mangĩnguthũkĩra niĩ maranguthũkĩra nĩkĩ ndĩ nakĩo niĩ ndirĩ na kĩndũ ũguo gũtirĩ niĩ mũndũ ũramakia kana kĩ ũguo tũingĩre ndereti-inĩ direct tũingĩre manda-inĩ direct tũingĩre mahoya marĩa maretwo nĩ akũrinũ direct tũingĩre gũkũ kũretwo gũkũ kũrarehagwo thayũ direct tũtige gũtinda tũkĩhitha andũ kama nĩ kukufa ulizaliwa siku moja utakufa siku moja na ndĩmere ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ waciarirwo na mĩoyo ĩrĩ ona acio marathana gũtirĩ mũndũ waciarirwo na mĩoyo ĩrĩ twĩ hamwe twanjirie na mweri wa gatandatũ Gen Z yaingĩra bunge nĩ yacurũririe bendera ũguo rĩ bendera gũcurũrio nĩ kuonania hatuna tũtirĩ na ũthamaki nĩ tũcokerio thamaki na ũthamaki ũgũciarwo ngoro cihũire ruo akorwo matiũĩ ũtungatĩri mũthenya wa ira kũrĩa Limuru gũtirĩ na mbica njega gũkorwo kũrarĩ mũthenya wa mathiko na nĩ tũronire ambunge aitũ na hihi ũrĩa ũgĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ mũtongoria wa Central agĩtuĩka wa kuona gũthũkangĩrio ngari na kũhũrwo na itĩ we ũndũ ũcio ũrawoire atĩa kana ũrawonire atĩa rĩu ona ti rũgano rĩu mũndũ gwĩtwo Gen Z reke ngwĩre ũndũ ũmwe rũgano rũu ruothe niĩ ndĩrarĩ live na ndĩrarĩ live ya mũndũ wĩtagwo Ngaruiya Junior na ĩracĩtwo na page ya Rigathĩ wa Gachagua ũguo maũndũ marĩa mothe marekĩkire ithuĩ nĩ tũramonire na njuge atĩrĩrĩ mbere mũno kĩimba kĩambe kĩheo gĩtĩo na nyambe njĩre atongoria ũguo kĩimba kĩambe kĩheo gĩtĩ na mũmbunge o wothe kana gavana kana mũndũ o wothe ũramenya nĩ arapurĩire party kana ambunge acio maragwetwo rĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mathiko na mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ũndũ ũmwe nyambe ngũcokia thutha hanini itanaheana ũhoro ũcio thĩinĩ wa speech iria ciothe irarutagwo nĩ harĩ mũhunjia ũmwe na mũhunjia ũcio ndĩmwĩre Ngai angĩkorwo nĩ amwamũrire ngwĩciria Ngai amwamũrire nuthu nĩ ahoe Ngai ambe ongererwo hau hangĩ hatigarĩte nuthu he mũhunjia ũmwe ũrarũgamire arauga atĩrĩrĩ na andũ aya ateti aya tũraria ũhoro wao rĩ nĩ macemanagia Serena ndio kandironia kanyamũ kau mũhunjia wĩho na nĩwe ũrarĩ wa mbere tondũ niĩ ndĩronire kagoti gakĩhenia kũrĩa no ũrarĩ wa mbere kũra hĩndĩ ĩyo ngahĩa cirekire atĩa ũguo nake rĩ ahunjia matũhunjagĩria magatwĩra atĩrĩ ũthamaki ũyũ rĩ nĩ wa kwĩnyihia ũthamaki ũyũ rĩ ndwendagĩrio guoya ta rĩu ũguo tũraria haha gũtingĩũka mũthigari harĩa hũre rithathi niĩ nduĩke nĩ ngũra niĩ ndingĩũra tondũ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrahunjia nĩkĩo angĩkorwo mũhunjia ũyũ ararĩ haha na nĩ aramenya andũ nĩ macemanagia Serena rĩ onake basi no agĩcemanagia kũndũ kũrĩkũ no andũ makiũra ararĩ wa mbere gwĩka atĩa makĩria mũno mũndũ gwĩtwo Kũrũria na Jefasi ndĩmwĩre ũndũ ũmwe mathiko mararĩ ma mũkũri na nĩ tũrakoretwo twaria ndeto cia mũkũri na nĩ tũrakoretwo twaria ndeto cia mahoya makũri karĩ kĩ gĩkĩ gĩatũma mũkũrinũ ũtungata-inĩ wake kana mũkũrinũ mathiko-inĩ make nĩkuo kũraumĩra mbara number 2 ũthikĩrĩria ũndũ ũyũ ũmwe kũringana na news iria iraumĩra mũndũ ũyũ nĩ kũragwo ũragirwo nĩguo na kũringana na ũrĩa marauga mũthuri ũrĩa ũrarutire baba wa mwanake ũcio ndĩramwĩroreire araugire atĩrĩrĩ ũyũ nĩ oragwo ũyũ nake enjera andũ aya othe marokĩte mũcemanio wa kĩndũ gĩtagwo macakaya hamwe na Rigathĩ nĩ Mũkenya
na angĩkorwo mũtirenda kũigua Rigathĩ nĩ Mũkenya, Rigathĩ ti Mũsudanese, Rigathĩ ti Mũsomalia, Rigathĩ ti Mũaria, Rigathĩ ti Mũithĩramu, Rigathĩ nĩ Mũkenya. Ũguo ithuothe mũcemanio ũretĩtwo mũcemanio wa gũcakaya. Na korwo nĩ ũrathikĩrĩria speech ya Kalonzo ira, araugire makiuma kũrĩa kwa DCI atĩ macakaya maya mothe kana maũndũ maya mothe tũrarĩ namo mararĩ macakaya. Ũguo Rigathĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ handũ harĩa hothe hekĩte atĩa hagĩrĩire. Na ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ kana niĩ ndĩ Bishop Kĩama, niĩ nĩ ndĩrakashifu gĩko kĩu. Namba 4 tutwarane wega andũ a Ngai nĩ atĩ hĩndĩ ĩno kũragĩire ngahĩha kana hĩndĩ ĩno bara ndũ ĩrambĩtie tene, bara thogothogo ĩrambĩtie tene, no thogothogo hĩndĩ ĩrĩa ĩrambirie rĩ, hema ya mbere rĩ kũmomoro ĩrarĩ yau ũguo target, na tũtige gũtinda tũgĩkuo ta irimũ, target ĩrarĩ Rigathĩ wa Gachagua. Mũthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua augire nĩ ndehererio thigari, security yake nirambite gwika atia. Ona mũmbunge ũyũ ũrarũgamire former MP anaugire ona tuthigari kwanja aratwĩtire tuthigari tũrĩa tũrarĩ harĩa nĩ tũreheretio. Ngahĩa ĩrambirie hĩndĩ ya Rigathĩ wa Gachagua arendire kũrutĩra andũ speech. No wanyita ũguo target itũ tũgĩkũyũ na tũtikũmũhitha inyuothe mũratũthikĩrĩria, mũkarinjini wothe mũgĩkũyũ, mwembu wothe ũraigua gĩkũyũ, target ĩrĩa ĩrarĩ ya mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Na tũtiĩmũtiga niĩ hakwa thakame yakwa niĩ ndingĩmũtiga. No wanyita nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩmwe, ithuĩ enyewe nĩ tũronire maũndũ marĩa marekĩkire kũndũ kũrĩkũ mbere nene mararĩ macakaya. Mbere tuthie ũndũ ũngĩ wa kerĩ, mũndũ ũyũ rĩ ndarokĩte ena mbara, ndarokĩte ejihamĩte. Ũguo rĩ he kiugo kĩmwe kwanja kwenda kwĩra andũ aya itĩ iria ciroragangirwo kũu, MP ũcio wa kũu abebe iyo msalaba arĩhe itĩ icio na arĩhe hema, na ti tafadhali mũndũ wa Ngai, ti tafadhali. Na mwamwona mwamũhithĩrĩra torĩa Ngai atũraga muoyo no tũkuga mbu na no tũgũkugĩra mbu mũrĩhe. Athuri nĩ marokĩrie marauga andũ acio makuĩrwo nĩgetha mamenye ruo rwa gĩkuũ nĩkĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho njama ĩrĩa ĩrabangĩtwo ndĩrarĩ ya mũndũ ũngĩ, ĩrarĩ ya mũgĩkũyũ witũ wĩtagwo mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩwe deputy, niĩ njũĩ nĩwe deputy wakwa, na hau ndiĩtigagĩra kuga niĩ ndirĩ na deputy ũngĩ. Niĩ njũĩ Gachagua nĩwe deputy wake wakwa, tondũ ngĩthura ndathurire Ruto na ngĩthura Gachagua, ũcio nĩwe deputy yakwa, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ wananchi. Ũria kĩũria kĩ kuringana na andũ arĩa marĩtie rĩ na kuringana na mĩhuhĩre ĩragĩtuĩka rĩ, kwatuĩka Rigathĩ arathithikanio nĩguo athire kĩũteti na andũ rĩu matige kũmũiyũkia ũrĩa mamũiyũkĩtie. Gũthinĩkanio kwa Rigiji nĩ thirikari rĩ kana hihi andũ arĩa marakĩmũthinĩkania rĩ, nĩ ũrona ta hihi Rigiji akũgũra guoya kana agũtiga gũthiaga magongona-inĩ ta macio? Rigathĩ ndangĩtiga gũthiĩ magongona-inĩ macio. Wa mbere Rigathĩ athanĩte thirikari ya Moi, agoka thirikari ya Kibaki, agoka thirikari ya Uhuru, agoka thirikari ya Ruto. He kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra mwambe mũmenye, Gĩkũyũ tũtigũraga guoya na andũ aya matikone tũrĩ akĩĩgu tondũ tũtiraumĩra, ithuĩ tũtirĩ Njaruo na ti Njaruo ndĩrahoya, ti Njaruo ndĩrahũra. Korwo nĩ Mũnjaruo wao ũrahũrirwo ira mangĩrĩ barabara na mangĩrĩ state house ĩyo tũtũraga twĩtĩaga nayo. Ngwĩre ũndũ ũmwe, Rigathĩ ti gũthira arathira, Rigathĩ nĩ kũmwaka tũramwaka. Na wanyita bara ĩno yothe mũndũ gwĩtwo kũrũria ĩrokire ndinoka nĩ tondũ wa ateti a Kalenjin kana Rumbwa kana kĩ. Bara ĩno ĩrokire nĩ tondũ wa ateti a Gĩkũyũ na Gĩkũyũ, na ngũmwarĩria ũguo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, kaĩ mwarogirwo nũ? Mũrona Mũgĩkũyũ wanyu akĩhũrwo na inyuĩ mũgathiĩ na mbere na kũmũhũra. Nĩo aya maretwo tũkũnia, nĩo aya maretwo andũ matangĩhota gũteithia rũrĩrĩ. Na ngũrĩ ũndũ ũmwe na Gĩkũyũ mũthikĩrĩrie, no korwo ndirĩ mũkũrũ mũno, no mũkũrũ ndarumagwo no nĩ atũmagwo. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũreciria twĩna atongoria no atongoria tũtirĩ nao. Mũreciria twĩna ma MP no tũtirĩ nao. Rĩu thaa ici MP ũmwe nĩ athiĩ gĩcagi. No nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria na Jevasi ndĩmwĩre ũndũ ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He mũndũ wetagwo Isaka, andũ anake ao mamũikirie irima rĩa nyamũ magĩthiĩ kũhenia nĩ arĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka-inĩ. No gũkĩgĩa ng'aragu yarĩ nditũ mũno, magĩthiĩ kũhoya irio kũrĩa endirio. No mathire mũndũ ũyũ akĩriganĩrwo, magĩkĩrĩrwo irio gĩkombe gĩkĩriganĩra bunda-inĩ ĩrĩa marĩ nayo. No nĩ mathire rũgendo rũnene mũno makĩona hena gĩko magĩcoka, no nĩ mamenyire nĩ mendirie Jusufu agatuĩke ngombo no atuĩkire mũthamaki. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai nĩ aratũharĩrĩria mũthamaki na nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Either gũgũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, ũguo nĩguo tũĩ. Tukirora
uria guikarite bururi-ini ri last Sunday ni kwari no horo uria wa kuria Murang'a na Murang'a ona gwatuika ati Rigathi ndaheirwo kanya ga kwaria ri ni gwakinyire handu ukiona muingi ni wa nyitirire Rigathi muno ona ukienda muno guikara nake Murang'a na kumuthiuruka ngi ni ugwiciria abunge a Kiambu County nio mara participate gukorwo atiriri raia yake Kiambu gitikara gukorwo niyo kuhura Rigathi wa Gachagua nguga atiriri andu a Ngai na gikuyu gitu muthikiririe Rigathi wa Gachagua ndari mundu arumire na unyite point yakwa Rigathi wa Gachagua ndari mundu arumire andu aria mamuimpeachire ri aingi ni gikuyu ongirora mundu ta mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri Ndindi Nyoro ndakuhiriirio undu uriku niki tondu Ndindi Nyoro ni atarite akona ena matuku ma guthianga twi hamwe uguo undu uria ngwendaga gukwira Jevasi thiini wa maundu maya urona mothe makihanika abunge a Kiambu ni accountable kana matarwo thiini wa undu ucio urahanikire muthenya wa ira na ni accountable thiini wa undu ucio urahanikire kana ucio urahanika marageria kuhura Rigathi okay tukuga atiriri ha ni hari karuwi kanini no kahingiririo no ni hari ruwi na makumbi ru rutingihingiririka Rigathi wa Gachagua ni ruwi na rutingihingiririka ruwi na makumbi na ni makumbi maritu mundu wa Ngai tutinyitanite ni matuhe ihinda tutinyitanite wacha imwaka ice tuingie Januari kogo kwina makumbi mundu wa Ngai reke ngwire undu umwe uti urathi utekuhinga ni urathi uroka kuhinga ati kwina makumbi na kiria inyu murona tikio ithu turona no mundu uyu kiria arona ri muthuri onaga haraihu gukira kihike mutigo njoke nguteithie na gikuyu kingi andu matoi mutitimurano wa mboe uhaicithagio na iria itari na muruki riu thaa icio na iria itari na muruki ni haice iriku iria itari na muruki ni haice mutitimurano wa mboe uhaicithagia iria itari na ki itari naguo ona iria itari na muruki thaa ici ni haice thiini wa gikuyu ona mundu tari na wendo wa Gachagua thaa ici na wendo wa Gachagua ni tondu wa ira ni undu wa ira uga mutitimurano wa mboe no thiuria mugikuyu uhaicithagio na iria itari na muruki cikoretwo ikiria kuria githaka kogo rako citire ona ithi na muruki no cigwikora na weterere ni nie ndakwira nona thaa ici nona ma MP maria marahura Rigathi weterere taru MP wa kuria mukuro-ini ri ngari yake eroririo ki kaguzia eroririo ki ya Rigathi eroririo ki no target irari no na wa Kenya mumenye uguo target irari Rigathi wa Gachagua maramutagetaga niki maramutagetaga nigetha mamunine kisiasa na mamunine hau ri nona thaa ici taru umuthi ungirora rucini unjire kang'ethe ndanathoma ngathiti niki cithire ku akore hihi cihingiriirio kuria utigucererwo gutiuma ngathiti aba tu njoke ngwire atiriri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri gutiri mundu warumire na ngucokia handu hangi na haha niho andu matarenda kugweterwo Adani Rigathi ni augire ti njega no twathie bunge munene witu akiaria augire atia Adani ti njega ni amihura marufu wambe umenye hau ni point imwe yagirirwo ni kunyitwo ni judiciary mamwire Rigathi wa Gachagua ndwari na mahitia no ni atiriri he kindu kimwe gikuyu kiamuite ndio kana woni mamuite no atongoria aria maratutongoria aria marariria hwairi he kindu gitagwo atiriri gukua mundu no muhaka geka atia twi hamwe ona arumi aria menjera ri ndimwire undu umwe ri ti mahitia mekite ngwire undu umwe nona muthuri uyu turarega Ngai aratuhaririria muthamaki na njoke ndimucokie thutha hani turore Embu uria kwahanaga tondu ruo ruru ruothe ni rwa Embu wanyita mundu gwitwo muru wa Nginoka ni atongoririo ni anake Rigathi yoka ni atongoririo ni anake niki giki kiaria gikuyu matoi niki kia maria no twina tukunia mundu wa Ngai na andu aria maraturia mari thirikari ni riku mari handu hariku aria twathurire nie kwanja ndirikanaga Kiambu anga ndari thaa kenda cio tukuna ndiarehirwo ni MP ona umwe tigiti wanyita ona magirwo ni matucokerie kura icio twakirie twi hamwe riu ndagika-ini no na ithaa riri rwimbo rwitu kana ni rwimbo rwakwa ni Bishop Kiama ni Rigathi wa Gachagua no cio niwe tugutetera nginya ndagika ya mwisho na mutongoria uria wari ho witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gutire ni hakwa ni njugaga gutire mundu ukamunyarara ni hakwa ndimunyararite tuthi nambe tugithikiriria ground kuria andu marauga atiriri anake aria marokite kuria rimuru mwena wa Irari muthenya wa Irari ti anake itura riu ni anake akurihwo mararutitwo okundu makarihwo na igigucokia thutha hanini ni wagweta horo wa Embu na kuo ni gwatuikaga ni kwari na anake marihitwo makauma Nairobi moke nigetha matuike a gukorwo makiugiriria
president iyo aria kaundu makahura makofi makiugiriria nigetha akionania na support nene kuria no na kiaria mauma kuria Nairobi ri moka Embu ni magwire atiriri mbeca ni twaheo reke turie no ni maremirwo ni kuruta wira uria matumitwo no aria marahetumitwo kuria ri muwira ri kwa twiko na matirahetwo mbeca nyingi kwa twiko marahetwo ta ciringi 500 wende tuyo gukorwo atia nake ni marahuthika gukuhuthika ningi gucingira undu cino njugire marahuthika ta tukonia tondu thina mbere tondu gakonia nako kahuthikaga atiriri kaigagwo ikumbi gagekirwo gagakuwa mirigo gakaigwo ikumbi kario na matoro nginya ria ringi gakabatarika niguo gageka atia gakahuthika we wana uhoro ciro ni thomaga Biblia indu wi muhunjia ona kururia no muhunjia he kindu kimwe ngoda kumwira mandiko ma Ngai mauga ati thiini wa thimo 30 mweri wa 16 mbugu ni guitwo citagwo ni mundu mugorwa-ini woni umaga kwi Jehova no ngumakie muno umuthi uthie wi mumaku no uthamaki uyu twi naguo uthamaki ndaumite kwi Ngai Aumite ku horero hau uthamaki ndaumite kwi Ngai gucokia thiini wa kindu gitagwo Johana 13 Johana 13 irauga atiriri mundu gwitwo Saulu ri aitiririo maguta na cuba no mundu witagwo Daudi aitiririo maguta na ki uthamaki uyu twanengerirwo ri twanengerirwo na ni njokaga haria kabere mundu witagwo Jefasi nigetha njuke ngwaririe horo wa mbeu njithini urorio horo wayo muthamaki wa mbere uria tuoire marugama kundu gwitagwo Afraha Stadium Naikuru nijo hindio ni ndaikaraga Naikuru ni macenjanirie ngobia uyu akioya roho uyu noi uteti kana uthamaki ti mwiri ni roho te hamwe ona hindi ri uroria muiritu agwitikira kana akurege ti mwiri ukoragwo wendanite ni roho anyita kairetu no ukoe hana oyo ungi no igwe gutiri mundu no ureka atia ni roho ukoragwo wikite atia uguo hindi ri macenjanirie ngobia uyu oire roho uyu yari ki yari anga ADP anga ki magicenjania Uhuru magicenjania no magicenjania no uyu hindi tutikiri ciana ntrono le mareka atia uyu akioya roho wa Ruto na akioya roho wa Uhuru no muthamaki witu the former president atwirire ni turi na gathiri ka my brother twagirwo ni gwika atia na gikuyu munyitage wega muno mushike vizuri twathie mwaka wa mbere miaka 5 yathira andu ameki me hamwe tuoka mwaka wa gatandatu twathurana kwari 2017 twathurana kwari 2017 twathurana githurano baba o mundu uyu akakuria karia kaimwana tondu ucio njuga ni mufilisti aingira thirikari-ini yabanjuka na mage na handicake na ki no Uhuru he kindu kimwekire na Ngai amurathimage ndaingatire mundu uyu uthamaki-ini ndaingatire Ruto amutigire handu hariko hau no ni twaririkanirio ya ngukumi ka video ka uri nako ya Ruto ku 10 gikuyu he gathire mwareire ka my brother twagirwo ni gwika atia no aria ni muthamaki na muthamaki ri kuma he Ngai na he baba wanyu muthamaki ni Ngai akaigana ya gatatu tondu baba wanyu ni Ngai yaku ya keri ni twero he gathire ndemethio okaina mwero kamu ni acoka baba ni acoka muci no gathire twarire ka my brother twetwike atia riu ri gitumi kia ngwire uthamaki uti wa Ngai ri ni gathire gikuyu twekaga atia cucu witu mami witu guka witu my brother ni kwanja ndokiririe andu tukuna nguciendia komire ukira ituthie tukarihe gathire ni turakirihire gathire no gathire gaka tugiuka kuriha mundu wa Ngai ri ni twerirwo ni tukwerwo njamba ya gikuyu njamba iria yoirwo ri ni rigathi wa Gacagua giuka kuoya gitiri ambire thirikari ino yariho ino ya Uhuru yambire kumuguthukira ikimunyita rigathi ndagurire guaya niguo na agithie na ki na tutige kuhenio ati Mount Kenya tondu kwina andu aya eri na ni mathometwo ngathiti-ini ni tuoni wakwa ni ngathiti mundu wa mbere kuga ati kura cia Mount Kenya itionekire tondu wa Gacagua ni Kimani Ichung'wa tukamuhe gitio rira tugakua mundu gwitwo gadeno yana haha yaragia na thimo etagwo atia mwangi wa kiunjuri wa gwitu kuria Laikipia ona Laikipia kuu ni kuo ndereirwo nio maraugire mundu gwitwo Gacagua ndari na impact ya gwetha kura kirima utire hindi ungirehe mwojaruo gikuyu-ini umwire ahikiire tu gikuyu matoe ruthiomi ruria araria ona gutuika ni marakika atia ni marahika no mundu uria warutire wira munene ni mundu witagwo Rigathi wa Gacagua akihuthira indo ciake na akihuthira mbia he andu ndirenda guka gukwira ni tutige gutinda tukirwo he maundu maingi muno marahuthika thiini wa mundu witagwo Gacagua no warumire Uhuru no warumire mamu wa Uhuru neguo no ni atiriri thikiriria hau ni ho riu njukite gikuyu gitu ri tutigaga maundu ngoro Jevasi akorwo andu matiui gikuyu na kuma he Ngai akorwo andu matiui tutiga utire tukihenania
Mũgĩkũyũ na Ngai maragia rwario kĩ Rumwe. gĩkĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya Ngai wa Kĩrĩnya geko Yale. na Mũgĩkũyũ ũtakona Ngai no anga Mũgĩkũyũ mũkĩru Mũgĩkũyũ ũtakona Ngai. wĩra ũguo Jevasi Mũgĩkũyũ either nĩ ũtharie Ngai. kana nĩ wĩke maũndũ marĩa mothe ũreka Mũgĩkũyũ ũtakona Ngai nĩ Mũgĩkũyũ Mũkĩgu. tondũ Mũgĩkũyũ na Mũisiraeli Nĩ nĩ kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. na rĩrĩa Isiraeli rĩahutio Ngai nĩ okagira no Ngai nĩ akirĩte rĩu na tũtigũtinda tũkĩhenio tume haha mũndũ gwitũ Gachagua kũringana na arĩa me thĩinĩ wake rĩ marauga nĩ athire na makĩheranĩra na Uhuru no reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe na nĩ ngwenda kwĩra Gĩkũyũ haha na Kenyans ona mũthuri twendete wĩtagwo Legathĩ niĩ ndirĩ ndamuona ndĩmuonagĩra gũkũ akĩraga Kenya UDA anga kĩ niĩ nĩ ndahingũrĩte kanitha wĩtagwo bottom up no nĩ manjiyire akũrinũ nĩ manjiyire mbeca indo cia mbeca nyingĩ mũno ngwenda kuga atĩrĩrĩ Legathĩ wa Gachagua rĩ he kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ithuĩ twĩ Gĩkũyũ na nĩ tũtindĩte tũkĩaria rwario rũrũ rũmwe ndekererie ndũmĩrĩri ĩno nĩ akore Mama Ngina na ndiũ kana nĩ monanĩte nĩ akore Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atũcokanĩrĩrie Mũgĩkũyũ kuga sorry nĩ tũrekanagĩra agĩkorwo no ũte mũkaguo mĩaka 20 na mũgacoka mũcokanwo rĩ no mwĩke atĩa ũguo Legathĩ wa Gachagua mĩaka 20 na mũcoke mũcokanwo mwakigua mũhunjia ũrĩa wokĩte gũkũ wetagwo Ben Hini rĩ ndiũ kana nĩ warorete karũgano gake nĩ atete mũka no nĩ macokire magĩka atĩa Magĩcokanwo. no Ben Hini agĩũka Kenya okĩte kũhonia bũrũri no kuma after kuma bũrũri rĩ nĩguo wathũki Wathũkire. kuma mahoya mangĩ twathire na ngonia kũrĩa na Jevasi nĩ ndakuonire kuona ikonia rĩa ikongo mahoya nĩ bũrũri nĩho wathũki wale kũ tũkĩhera nĩ ũndũ wa bũrũri mwaheraga nĩkĩ reke ngũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe nĩ tũtige gũtinda tũkĩigĩrĩra mũndũ our brother wĩtagwo Muigai wa Kenyatta atĩ maũndũ mũndũ ũcio na nĩ aninire maũndũ wanyita no nĩ twagĩrĩirwo tũkore maitũ tũmwĩre atĩrĩ maitũ nĩ tuoka kũhe ona rĩu ndũmĩrĩri yakwa ndagĩka-inĩ ĩno rĩ mũndũ wĩtagwo Legathĩ wa Gachagua agĩkorwo mũtirĩ mwaranĩria na maitũ Ngina rĩ nenda uko omba tu msamaha na muone bũrũri nĩ ũkũgĩa na thayũ he handũ hangĩ ngwendaga gũka Jevasi ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ Uhuru korwo andũ nĩ mamenyitire Uhuru augire atĩa bũrũri tũhoere bũrũri agĩcoka akĩra atongoria mũcokie gĩtĩo kia wananchi mũcokerio gĩtĩo maga gũtũcokeria tũtangĩkĩmahe gĩtĩo matige kiburi kiburi iko rĩu tondũ no athurirwo nĩ tareke ngũrio rũmwe Jevasi tondũ ta rĩu niĩ ndĩ haha okay niĩ ndigĩkinyĩtie kiro cia kũrũgama na kanjũro na kana kĩrĩa chairman wa Mũnandai no ũgĩthurwo kũrĩa ũngĩthurwo no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai no ũthurwo kũrĩa ũngĩka atĩa mahoya maya maingĩ tũratinda tũgĩtĩrio rĩ ta rĩu tũgĩũka haha nĩ tũkũhoete na twarie tũhoete no ngona kwĩna bunjo we wĩkũ rĩu reke ngũrie wĩkũ wĩkĩrĩma wĩkĩrĩma nĩ wona handũ hena bunjo harĩa waingĩra nona hena bunjo atĩrĩrĩ arĩa marenda kũhutia kĩrĩma rĩ nĩ andũ aya maroka gũtũra nĩ thayũ mararehe no inyuĩ andũ abotige mũtungatĩri inyuĩ andũ a Mũrang'a rĩ nĩ thayũ kamũtarĩ na thayũ niĩ ndirĩ wa Mũrang'a niĩ ndĩ wa Nyandarua no ũkĩrĩ Mũrang'a ũraikara Mũrang'a ũraikara Mũrang'a rĩu nĩ mwanjia kũnyendia ngũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ thayũ mũtarĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ ta rĩu Limuru gũtirarĩ na thayũ ira Limuru kũragire thayũ nĩ kũbangĩtwo igongona rĩa Limuru rĩ kũragire thayũ nĩ kwĩyendera gwa bũrũri wa Kenya na thirikari ya Kenya njũria nĩkĩ hĩndĩ ciothe tũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo gĩthomo rĩ kana tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo kĩũngano rĩ nĩ gũkorwo security he handũ ronire mũthigari na mũcinga marathiĩte kũ nĩ obu marathiĩte kana nĩ kũgoma maragomete mararĩ okuo gũtigĩ tũtigithie atĩrĩrĩ MP ararĩ kuo Legathĩ ararĩ kuo senator ararĩ kuo senator ndarĩ security kana akehereirio senator kena security wake no ngwĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri security yake rĩ ona arĩ na kamũcinga karĩa gake kamwe rĩ imwana ici kũringana na ũrĩa arĩ rĩu hau nĩho ndĩrenda gũka imwana nĩ kũrarĩ cibũ nĩ kũrĩ cibũ indo mararĩ awĩa nĩ kũrarĩ mathiko tondũ na mathiko nĩ uiguaga mathiko mothe ona marĩ ma kĩhĩ nĩ uiguaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire administration nĩ akoragwo arĩ awĩa na no aheanĩte rĩrĩ marũa ma mathiko koguo ararĩ awĩa nĩ gũgũkwo ũhoro ũcio ndũnabangwo ira Rigathĩ nĩ agathiĩ Limuru rũciũ atĩ ũmũthĩ nĩ ũrabangĩtwo nĩ mararĩ awĩa atĩrĩrĩ Gachagua nĩ agoka ona thigari cia indo nĩ okay nĩ wekaga nĩ kũria kĩũria kĩu nĩ maroĩ Rigathĩ nĩ aroka mararegire gũka kũrangĩra nĩkĩ aya bara rĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho nene rĩ ahunjia nĩ marahunjirie ona mũtungatĩri hena mũtungatĩri na thĩna nake ũyũ ũraugire andũ nĩ macemanagia Serena na nĩ ũrarĩ wa mbere kũra igoti rĩake rĩronekaga kũrĩa gĩka atĩa njoke ngũrie kĩũria kĩmwe MP nĩ arokĩte ndararĩ na security Baitha nĩ abatarĩte tondũ nĩ aramenya Rigathĩ nĩ agũka na nĩ arokĩte rĩ onake nĩ abatarĩte gũkorwo akĩheo security tondũ nĩ igongona aya ũndũ wa kerĩ kĩũria kĩrĩa Mũgĩkũyũ agĩrĩirwo nĩ kũyũria rĩ
na turathie thiini wa mandiko direct thiini wa Isaia 3 ngamwehereria munabii mundu mugumuge muthimbi wa ithitu munene wa mbutu cia ita already ni eheririo hau tutigatinde tugitara wanyita nayo ni ndumiriri andu moe munene wa mbutu cia ngamwehereria munabii mundu mugumuge muthimbi wa ithitu na munene wa mbutu cia ita twi hamwe uguo ni ta kuga ndimwehererie kiria kimutiragire ciana cia ngenge nicio ngatua anene anyu twi hamwe kihi ni gikangathagiria muthuri wake amwe twi hamwe kihi ni gikangathagiria muthuri wake no ciana cia ngenge nicio ngatua ki ciana cia ngenge nia tatari jensi irona twi hamwe anake acio marokire guka kurehe bunjori uratuika ni kurahuranirwo na mathayo matumbi neguo ni kuratuika ni mana nie makimomora kiria mundu wa Ngai ndina nyamu yo haha he kindu kimwe ngoda gukwira ni undu urari mubange na tutige gukigio tutiria kingi ni undu urari mubange inyu ninyu murabangwo ni undu urari mubange ati ni gugukwo na korwo ti undu urari mubange ri kiuria giakwo ni atiriri mundu wa Ngai we urari mundu wa press na ni ndirakuhuririe thimu ira ndirakuria kiuria ngari cia hunjia ri maraciuririe ki uguo kanitha nduri hari uri na ni ngwenda kwanirira kanitha umuthi rucio ni Saturday ni turathie kanitha Sunday mokire moigire nginyagia hau ithuĩ twi independent tutina thirikari mutungatari wauga kihi ni gikangathagiria muthuri wa kiama andu aria marokite kuu ri ni ihi kuringana na thuri ni ho ngwendaga kumenya menya atiriri na Gen Z ciana cia ngenge nicio Gen Z eti cio aya kuma mweri wa gatandatu koguo ihe ciokite mbere ya Gen Z na tondu riu aria marari kuria ri tio magatuika kire koguo iria ni ihe ici ni ihe tugithi na mbere mutunga no nyita ici ni ihe na ni ciirerwo atiri mukihi ni gikangathagiria muthuri wake kurari na thuri maramerire tigai bara na kaitana kimenya ucio ti uthoni tondu ihe njigwa itithia gothoni ihitithia gothoni no ndu irokite uthoni niki ni tondu wa kiria maranengeretwo no thio thome mandiko thiini wa Isaia 3 na he mandiko maigaga atiriri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri tathikiriria thiini wa Isaia 13 nona tiri uyu tukinyangite wina ngomi cie guku thi ati ngomi cio ni ikarahuka na ni igagukaribisha Gachagua ngomi cio citiramukaribisha na guku thi ti mukinyi wa guthie no uthamaki no nginya wihande ri maundu me mothe marahanika kuri rigijiri kana Gachagua ri kuratuika ni magukinya muthia na maundu mothe andu ni makuhorera na nginyagia riu ona akiahorere ona guti kindu kingi atigitie tiga riu gwitikira uria kuhana we wita no akwirwo guo kuringana na uria kurakirwo thikiriria uthamaki heru mbotu-ini gatuya kurino tukauga uthamaki uhandagwo ngoro ciuhire ru mutongoria ndaimaga kwenda-ini kwa andu aumaga kwenda-ini gwake kwa Ngai na ndimwire undu umwe ndiwe kana matuko maitu na hau kabere ndio kana mbe gutura kuringana na kuringana twina hope no ndimwire mutongoria ndumaga kwenda-ini kwa andu aumaga kwenda-ini gwake ndimwire atiriri u ni mutongoria uraharirio ni Ngai na muthome kindu kia mbere undu umwe Uhuru ari mutongoria na muthamaki na Uhuru athuritwo ni Ngai number 2 gikuyu-ini mungitua kurugamia muthamaki ni riku mungirugamia thaici ni Gachagua no Gachagua ri no ugumirwo ni macira kiondori nigetha mamuhingice ndakanekete Gachagua korwo ni endaga kurisaini hindi no ara impeach ni angiarisainire no ta njira atiriri Jevasi ngurie kiuria kimwe ungingora hari angihurwo ri na ni unjuyo na ndina kiremba ri ungore hari angihurwo ri ndukwamba kunjuriria umenyage baadaye niki nguhuragirwo no njuria atiriri bunge no twinayo ri kana no turari nayo ri marumirie Gachagua niki matakamba kumenya niki ararumiria kuringana maugire maramurumia ni mahitie mari ekite mariko ni maundu mari hihi akiariti gwire undu umwe mate kiuga atiriri ni akararania na munene wa bururi uhoro wa ona thaici tumukararitie biu ndurugame mundu wa Ngai tumukararitie biu mundu wetagwo Mikaya wa Imura erire Ahabu athie bara-ini nducoka Mikaya wa Imura akioya gikio kanyumba ke nduma na agitwiro gikorora na nie ndoka ta Mikaya wa Imura rigathi arokire ta Mikaya wa Imura maundu mayo reka Kenya matiagiriire na nikio rona agereire maundu meduma Mikaya wa Imura Ahabu amwoirie agika atia tareke ngoteithie ngurundu angikorwo rugano ru ndurui aikirio kanyumba kendu gaka rigathi aikitio gakunyararithio no rigathi ti munyarare tume hau tuingire haha muthamaki athie bara-ini aria mathiaga kurwa nao muthamaki wa kimera cokai no ni kwari mundu wari bitter augire watwira tucoke tuma tayari na micare arekereirie mucare uguo wakorire Mika uria mundu wetagwo Ahabu arugamite ngari-ini Ahabu akuire arugamite no mandiko ma Ngai maugaga wega muno ngari yake ona uria watwaraga mbarathi ndamenyire nimo
acokire guthie guthambirio ngari yake yathirie guthambirio haria aka amaraya methambagira Thire the bishop gutaurira mandiko macio wega. Atu gathambagirio ngari yake yathambirio haria aka maraya mekaga atia? Metha. Na nguri undu umwe. Thino ri nona thino mundu etagwo kururia. Let me tell you one thing. Nona thino ngande rathiete guthiko ri itimukurino kire batani. Wewe muru wa maitu ni wate mbao wanyuma na thutha na gathano wa nguthamu su gikuo tugietereire anywhere any day any time na ciana iria turarera tha ici ri iria iroka nona ciana iria riu ndinacio kihikira ndinakio riu kiwi maundu maingi kungira no anyita riu aria maroka matigathaitha muthamaki uria gakorwo ho na nio jenzi mundu gwitwo kururia na Jevasi ndirathire thibitari haha Thika kuguru kuimbite ndathire ngero andu ni magomete riu ri na ni ndathuranire ri ndiagirwo ni guthondekwo ndathire private simple ndimwire atiriri gathe wa gacagwe ti mukingu no kigo kire ingimwira nyumba nini icirago tu na ndiracokeria Ngai ngatho muno gikuyu gitu twethe haria turiire ikinya maitu ndarumago tucoke he maitu tumwire sori ona he mundu uraritia koiga atiriri na rikorwo twirwo ihitire twahitie tugiate tukirihere nie ndirakuria ni ndaingatirwo mucii ni muthende mwirite akondo guthura uhuru ona nie ndigoikara guku mutheo kire na gicagi kia miigua akinjira toka na wende na ndathire miaka 7 ite ndacoka kuu no ni ndaikirie kura ndimwire atiriri bururi wa Kenya ti munjaru uraingatwo aca ni mugikuyu na ithuĩ tũrĩ amũmbi na tũtihakagwo macũrũ kuria ni turonire imwana cigikia mahiga na kwe muthuri wa muci ucio raugire atiriri andu acio na kiacio megukite kurua kuu ri arakiaria na ruo ruingi muno ngoro onao ni makuirwo maigwe ruo ruria maigua ni gukorwo muthuri uria ri ambire onio wendo wa kunyitirirwo niguo onio wendo wa kunyitirirwo ona ginya anene mamutite mokite muthuri uria nerokite na akerirwo ginya gwakirwo nyumba no ni gwakinya handu ni gwatuika atiriri thutha ona mathiko matinathikanwo na thayo tondu he nyanake cioka guthukia na ni ciaraugire ona cio ni cikuirwo ni ugwiciria kirumi kira ni gukinyira wega muno ni kumakinyira wega muno mugambo wori irima akirite wari muo na nguri undu umwe mandiko ma Ngai thiini wa Thaburi 109 maigaga muthenya wao uroihura ndiru muthenya wao uroihura nduma maroria na matikana hune hamwe onani ungithie thiini wa TikTok ni ndiramerire mbura yure irinde makinya mao marotura mathiete na kihutati na mature maharitwo nginya hindi makamenya ni kuri gitio hamwe riu hatire apologize turahoya kuri anake aya mature na pa Jevasi reke ngwire gutiri mundu tangikuirwo by the way na ni ngwenda kuga uguo tondu ndionete mukuri no umirite tiga muthuri ucio raumirire ndionete mundu umirite akaiga ni murathukirie mathiko makurire ni thoni nene muno mundu gukora andu mena kanju akurino marahunjia mohete ire mbaga takiria kia mundu uria wa Ngai mena nderu njega ta iria cia Haruni na ni araria githungu no anyita ona ici ni njega ndaheanania na uria tondu mundu ucio uratungataga arari na kiremba na kenja nderuke no riria bara irakinyire ri mundu ucio ta njira haria bara ya ruo ri andu muramuonire niki tondu thiini wa kihonoko twina iguoya kirumi giki gikunyita aria marokire kana aria maratumanire gikunyita othe aria maratumanire na anake a marahuranaga angikorwo mararihirwo 400 ri mundu wa Ngai thabari yo thiite umuthi ona irio rire ri breakfast ri nguri undu umwe ri ndurite ngiri mwiri waku ndungirite ngiri umuthi riu ri kirumi gikumanyita ni undu wa ciringi 400 na ki affect atumia gikunyita njiaro ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu na rwa kana ona rwa gatano tondu mwanake ucio wothe uraikirie mahiga ucio uraikirie ucio urokite na banga kwanja reke ngwire maguta matihutagio undu wa Ngai nona hindi ciothe ungigaitiririo maguta kihara giki giaku mere mahutie mwiri meke ure mekwenda na mwiri no matikarume maguta na nikio rona bururi wa Kenya twina kirumi gia kuruma atungatiri na njoke njire ndui kururia ni njaragia andu makauga ni ndaria uru ito nona iritu yarona haha ona mundu angigathie mundu wa Ngai tondu kwi handu mundu athiaga hakahingicana agakorana na mutungatiri nyumba cia gendi na mageka giko kiria meka no anyita ndukanoke gutwira social media turekire kirumi kiingagira direct ucio ni mwiri uyu ni mwiri na mwiri na kwenda kuguiga tigo gukuthi kururia no wakigwa ndeto yo na ngwire mwanake ucio no anyita mwanake ucio urathikirwo no anyita mwanake ucio urathikirwo murathikire mwiri no roho wake wiri muru na ni ukuraga utakuja kuniambia ndunathiko wi mukenu ndunathiko wi na Ngai
ũrathikanirio oro ũguo na makĩria kwanja ndĩrona Bishop mũraihu hana kĩrĩa Taribo West ararugamĩtio ũguo agatoka cibu gĩko kĩu na nĩo matũhĩngĩcĩte nĩo mararia mbeca cia ateti njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ mũndũ wa Ngai na mũthiĩ na kiugo gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ atĩ mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ nĩ mũhĩte na mũtikahenio Mũgĩkũyũ nĩ mũhĩte tondũ rĩrĩ ũngĩenda kũmenya nĩ mũhĩte rĩ former MP ũraragia rĩ andũ macomoka na mbara ciagĩa rĩ arathire kũ arahuririo nĩ imwana igĩrĩ aratwarirwo kũ we akiuga kugaga atĩ agĩtetwo na kũrĩa Southern Bypass okay kũrĩa nyama akaide mwĩre ũthamaki ndũhandagwo ngoro cihũire thayũ kũrĩ andũ megũkua nĩ tondũ ũthamaki ũrĩkũ hamwe ngũcokia thutha hanĩ he kĩũria ũkũrĩtira nĩ ũriganĩirwo Ihũra stadium no nĩ ũrĩa kwahanire stadium kwahanire ũguo nĩkĩ Mũkũrinũ ũyũ twĩ nake haha rĩ ũyũ Mũkũrinũ ũyũ rĩ nowe warĩ kũ hĩndĩ ya Raila he rwĩmbo oinire ngacinjui he rwĩmbo oinĩte hĩndĩ ya campaign Mũkũrinũ ũrĩkũ ũyũ na nowe twakora Ihũra stadium no rĩgathĩ rĩ ndũmĩrĩri ndĩarĩ kũrehe thayũ ndũmĩrĩri he harĩa atagetetwo no nayo ndũmĩrĩri rĩ ĩgĩũka ĩna mũgeka mũtwe hamwe ndũmĩrĩri yarĩ rĩgathĩ ndaingĩrire kũu na mũgeka mũtwe nĩguo na mama mũkĩrie kana matia mũkĩrire ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ tondũ tũreruo Mũkũrinũ mwega no ikunu na no wega niĩ ona ndĩraigua gũkĩiga thĩ no ndĩracoka ndĩraririkana mwĩhĩtwa wakwa na Ngai no baba itũ ndarĩ kĩremba no gĩakuĩte kĩrĩ kĩa hoiti gwitũ gũtirĩ aca niĩ ona ingĩ no nĩ rĩa hoiti no mĩa no korwo ũrĩa no mĩa gĩake nĩ kĩa hoiti rĩu gĩaku no mĩa nĩ kĩa bururu na aracoka marauga nga December nĩ nginywo katia okay nĩ tũgũcanga ngwenda kuga December nĩ kĩeka no ũrathĩ au nĩ December gwĩcia Getobe tucoke haha hau nĩ ngũrĩkia mũkenagĩra hau nĩ ngũrĩkia hau nĩ ngũrĩkia tiguo ndĩragĩũka tũthiranĩre ũrĩ mwe tũriganĩirwo na December ndũĩ no handũ tũngĩgĩtũrwo mbũri tũkĩmenya he rwĩmbo rũinirwo nĩ Kamanda wa Kĩoi augire hutia ngũi ũtũire wĩkĩ au nĩ ndarĩkia niĩ njaragia na Parabus njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ itanaingĩra harĩa ngwendaga kũingĩra ũhoro wa Ihũra stadium please ndamũthaitha na muri andũ ega mũno na andũ matwakaga muri andĩkia mohoro kũrũria angĩhĩtia tigai kũingĩria mũtumia kana atumia ndĩ gĩkũyũ tũretĩkĩria kũhikia atumia arĩa othe tũrenda no Bishop wĩtĩkĩrĩtio kũhikia mũtumia ũyũ ndiũ kana nĩ mandĩko ũguo maigaga taboera kũrũria aca ona tikũrũria nĩ mũbũrũri wa Kenya ndĩrera Mũgĩkũyũ ndĩetĩkĩrĩtio kũhikia guka witũ ũrĩa ndatwĩtwo kawoni no hikia atumia ĩrĩ ndũrĩ Bishop wĩ mũndũ wĩ hamwe ona ũngĩenda kũhikia tandatũ wĩ mwĩtĩkĩrie kawoni ndĩmwĩtĩkĩrie kũhikia mũtumia ũngĩ mũiguithanie nĩ mauga yo channel ĩthũku kũrũria rũ ahikia atumia ona angĩhikia tandatũ nĩ ega tondũ aya othe megũkũ Kenya tũgũtwara kũ ngandĩmũcokia harĩa tũgwe tũtigate ikinya mũndũ wa Ngai niĩ ndũngĩnjĩra niĩ ndĩ Bishop Kĩama thiĩ ngakore wa Janet ahoere thayũ nĩ thayũ ũrĩkũ angĩhoera akĩrĩgua twarĩte Mũrang'a gũtirĩ thayũ ũrĩa twarĩte Mũrang'a rĩu ndĩrenda gũkĩmũiyĩra hitho mũtoĩ gwakĩrĩ na thayũ ndĩrenda kũmũiyĩra hitho mũtoĩ Limuru nĩkĩ nĩ Mount Kenya kati Mount Kenya nona kĩrĩa kĩratũmire Limuru kũburugwo nĩgetha ĩretwo ndũ ta njĩra nyamũ ĩno ĩretwo atĩa ĩretwo ngandũ he kĩrĩtwo ĩretwo ĩno ĩrerwo nĩ ĩrarehe thayũ ĩretwo atĩa andũ a Ngai ĩtinye mũreka media caravan nona caravan ĩyo gĩtũmi kĩa Limuru kũburugwo nĩ kwĩrwo Mount Kenya gũtirĩ thayũ nĩgetha Mũkũrinũ etĩkĩrie gũtwara kĩ never Mount Kenya twĩna thayũ Mũkũrinũ ndangĩrehe thayũ ararehera thayũ no kũrehe thayũ thayũ ũrehagwo nĩ Ngai no atĩrĩrĩ no tarĩ thayũ Jefferson ndũrĩ na thayũ ndĩna thayũ ndakũria wĩ Mount Kenya kwĩna thayũ ũtigetige gũtũrehera ũrimũ tondũ ũndũ wa mbere ngũrĩ ũndũ ũmwe ũrimũ ũrĩa tũrarehe thayũ ũrĩa tũrahoerwo na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe na ndikararagia haha na mũthikĩrĩrie wega thĩinĩ wa mũciĩ gwaku rĩ we nĩ ũrutaga igongona kana mũtumia ũkũrutagĩra igongona ĩndĩ ũkoragwo basi gũtikĩrĩ mũtumia mwĩtĩkĩri kũruta igongona ũguo kũrĩa Ihũra stadium tondũ atumia nĩo mokĩte kũhoya tha atumia nĩo thayũ witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmahikĩtie tio matũhikĩtie so niĩ ndũngĩhoera thayũ mũtungatĩri no mĩa nĩ ũratũhithĩra ũkaria na akĩrĩa no nginya ngũhe mabumbo tondũ wa rĩrĩ
ndiraugire undu uyu mwe na ndiracokera na page-ini ya mundu witagwo kururia ndiraugire kuria Ruiru Stadium ni twari na launching Waititu ni okire na akirumana hamwe no Waititu ni augire ni ndakuhe mbeca fulani angikorwo ateti acio nduramenda tondu nio mwokite ri tucokerie mbeca cokerie ateti twitikie ti mbeca urendaga guku gwitagwo Ihura Stadium ri turaiirwo thiri no mundu umwe milioni 7 ni ciengite atia onawe no urire brother uyu ekire uguo ona mbeca ni iguthie no ona ngima ni kura arutire ngacibu akenjiriria kurira maithori ma mundu rume maitikaga ni maundu maya ni igayanwo ni thina wao ni ndiracienda maitikaga ni maundu maya mundu rume aciaraga mieri 9 mbere hindi ria waciaraga kana ka mbere ri gwiciria korwo mamu wanyu hari handu riko-ini ri ni wetire mamu wanyu kuringana na iciara riria wekire atia mutumia aciaraga nake aciaraga na mieri ke mundu rume aciaraga mieri 9 kuringana na muhumukire uria humukaga akaiga mami ni tondu nwamenya ni koima Isaya kirima ni keuma na waciara muthamaki number 2 gwire undu umwe ni aturagwo ni indo cigitahwo toguo muthuri ucio mundu rume aturagwo ni maita maiga aturagwo ni guciara aturagwo ni indo cigikatia cigitaho kana indo cigithira ungikenda kumenya mundu mwina stress ni indo ciathirire te hamwe uguo ruo ruria rwatumire mundu uyu arire ri kuona ngima ni yathie ni kuona riu aya ni moka na ngima ni yathie na nikio wonire oigite mbere moka no tukuhoria microphone ti undu utari muharirie dada weka atiriri reke ngore undu umwe tareka tucokia handu hangi tungicokia video ile kiro ni mundu ri he mundu werirwo haruruka kuma hare no horia machini na reke ngwire gwetha gutire handu tangietha ona aria marutaga ira mocene marutaga ira muritu tundu he indo nyingi meyonagira matari meka atia hamwe ngwire undu umwe mundu uria ni ngimethaga gutire kindu kiretika aiko ni ngimethaga ri gwakina mahitia make gugu aririre ni kumenya mbeca iria heo ri no yu aria ri kake nigeka atia nigatemanwo akireirwo mbeca mwana uyu ungi akihetwo murigo ari mune murigo anetwo no murigo andu aria makimuhete wira nigo ndiraiga atiriri amenyire ndie kana ni muranyita inyu anga tutire raini na mukoro mwe raini ndiraiga atiriri raini ni clear amenyire atiriri rigathi aria ri mbeca iria hetwo mwena uria deposit ri ici ngindeko nengerwo anetwo ambite kuneo deposit watabuciri marauga atia ona ngathiti ire rathomirwo juzi ni Kang'ethi araugire atia araiga rigathi ahana mundu urafuata ng'ombe rathie gwika atia guthinjwo njugi atiriri maundu maya mothe tutegwitigira ni siasa na kila mundu ni ahakitwo mwena wake mundu gwitwo kururia umuthi uri gathi akigwita akuhe milioni 20 akwire njikira campaign tugacitige no undu uria wiho ni atiri tiga iguka kuhenia andu ti turetia mahoya tuthie State House unirona Bishop Kiama State House ngihoya ni he kindu kimwe ndacerendire ni mahoya maria ndahoete hindi ya campaign mari mega na tukigia muthamaki no muthamaki ndi aratuheririe thiini wa kindu gitagwo rugio ri na niho ndirekire atia riu ni thaa ici njui deputy wakwa ndigacagua thaa ici ni njui na muthamaki wakwa ni Jesus Kristo gwakwa ni ni ndiago na nganyugo uguo ri gutire ni undu ndirona ndina ni kibande ni ndoire aya birth certificate ndi nayo ndikugire ngi death certificate ngwiciria no ngeria ikoyo ni ciana ciakwa ndahuruka uguo thire death certificate ndireka atia undu wa mbere umenya ati turi ahutu na mundu muhutu ndari mundu atangita maitu hamwe na ndinauga uguo ni tondu ndina murugamo wako ni ndi murugamo mukari muno na nikio ndiramurire gutire mungiki na gutire njama ithuothe twi gikuyu ndimwire undu umwe mundu ucio aririre ni kumenya mundu uyu aria mbeca ni cieka atia ni seneta wakwa ni methu to ni ndaciarirwo na Ikuru Gacira ngirerwo kundu gwitagwo Rukara kwina message seneta wa Nyandarua arageria gutuma hindi no tondu njuri ciake augire ria Kenya njuri ati nio thirikari kamenya ni magia na murugamo umwe riu kwina ni message hihi arenda gukorwo he message arenda gutuma mundu witagwo Kaigua Mwere akorwo no akoria Kaigua Mwere hindi ria moya umire wathanirio kinengero kibakiri he njuri njire ni tondu taumire thiini wa koigio terwo uguo gikuyu-ini ri mundu uria turathurirwo arere nderu na arere njuri na gacicanure ri ni mundu witagwo Methu uguo hindi ria gacienja ri mukamenya thamaki ni twonengerwo njwire ni kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira nderu ni kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira koguo cio ni cirahuthika to hamwe notice nderu kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira thiini wa mundu witagwo Mugikuyu na ndakwira atiriri kigongona kianjirie na Mugikuyu na nikio ndamuririe atiriri andu aya tondu president ni athia kanitha wa Kolino ri urona uhetwo kiremba niki urona kiritwo kanju ni Kolino niki tondu kiremba ni kiri muhito na nikionaga mundu aruta kiremba kaguru na nikionaga makina nyimbo cia mugithi maraina mena cio matua kuringa mihabu maringa mena ki tondu kiremba ni kiri muhe no ngwire undu umwe mundu wa Ngai
ni tutige Kenya ni tutige kuona kaundu gaka ge kahuthu ni tuoneke no ritu korwo Ngai ndanahonokia rigatheira tongirabanga macaka yako wauga nderu Ngai ni acihuthagira Ngai ni ahuthagira nderu wika atia akorino mareraga nderu niki tondu mundu ucio ni ari muhitwa hindi iyo ngiuka ninga guthomera mandiko macio ngakora ndema wanderu ugutuma mundu ndehundirie wanderu na njuire tondu ucio ni muhitwa wa mundu na Ngai ugutuma mundu akohe kiremba acha kiremba ni ona ndiramwirohe thaa icio na ni ndingihona kiremba tondu aigua rwa muhira wa kurino mena iremba na nderu njoke ngwire atiriri kindu kimwe Ngai ugire ne gutuconorithia nakio ndakora nona mathiko akorino maraconorithio nona kindu gitagwo kuria Ihura Stadium akorino maraconorithio no ni turetete press conference ya kuona turenda guthi kuhoera State House no itharirio iyo he mundu hari undu urangenia iyo no itharirio tweherie muhianano wa mukoroni State House ithario ya kwende na ndakionire akorino nginya ungiugaga hau ni ahoire president wathiomaga akiuga heo ucio wathiomaga akiuga heo kanya inyeri nyu mutoi gutaura thiomi mukorino ucio wathiomaga eraga akorino era-ini iria maragerire ti njega na ni kumaconorithia Diorore. Thank you bro. Bishop Kiama. Temwe. Njoke ndimurikirie na kigo giki. Andu a Ngai. Ni tutigai kumenana. Number 2, gutiri mundu wiru ucio rwake. Jeffers. Twirigaine nawe tukiaria horo wa irua. Nona December no gutire na irua. Niki tondu athuri ake mane mararigire iru. No tukuruithia imwana iria cigikinyite ihinda ria gwikata. Njoke ndimuri undu ungi. Heka undu athuri mutoi. Eka undu mutegete ata aru ira gathoni wa mucomba ri ndarari thiini wa mathiko macio marari crouch kiria kirerirwo boy child no nginya hitwo na njira ki enda kwarithia andu anduthi na makanga na athuri ciana ni irahingire thukuru na fofo ni rarikirie cuku igano ni kiria waheirwo ni Ngai mundu wa Ngai cia heha murio heania nacio wamenya wina ko wigiire na ha thutha arume tha ici boy child andu a Ngai nona boy child tha ici Jevasi thie jera nie ni thiete nginya kamite thie jera wone arume mararira ku gutari undu mekire atia na ndinauga airetu ni oru kana atumia ni oru no ni tureke miaka iki atia kia muico mundu gwitwo kururia mundu gwitwo rigathi ni anjiriirie kindu gitagwo boy child gutetera boy child na giki nikio kirehete thina nikio roni aria nao mazundura kiama kiao ya gutetera ngao child ndigwa matigateterwo no nao ni mekio ria kwagiriire tiete matitugiaga number 2 boy child ni ateterwo hamwe na nguri undu umwe gutire riaraga na ritioto muini wale bora ni aruga atiriri thamaki ni nyingi irie nironia thamaki gitarwo ni moigwa ng'ombe irathecwo cindano tondu irathuria igathukia riera ria Kenya hamwe ng'ombe cirathecwo nyamu ireto vaccine ni tondu wa guthukia riera ria Kenya umuthi mundu wa Ngai agikoni urithagia nguku gicagi watho ungihituka no nginya uthia gikugira marwa ma nguku na mamburi na funde gie kibande na ng'ombe Luso Kenya ria tuli twacoka Kenya mukoro no undu uria wiho ni ati Ngai witu ni atuteithietie na kanitha Ngai ameririkane na njiri andu ngiai na thayo uria rigathi aramwirire thayo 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 kiroru manyafu na ndikaugie guo ngirwo na tucoke twirwo atiri tutige gutinda tukirwo tutikaine nyimbo iria cirero cia itungati thegi tutiri ukari no uta ndikahete mbugu ikenda ndothira ndiki ndimo jama wanyita na andu aria mararemwo ni guikarania na gacago tu ni gitungati ndari miguita nje mumenye bururi uyu mundu uri uretherwo njira ya guka mauti Kenya no uri umwe uraheirwo giti hatari wa Kenya maugite so ngoda kumwira atiriri mukiinuka tuma indomireri ya thayo na mukurini wero tutina thina nake no angicenjia no tuhote kurugama thank you so much erori itu tugukinya muthenya wa muthi tukima na Bishop Kiama na thiko ici ndiraheana namba na matume cia ngima ni kuheana namba no ndimahe no riu ri namba nguheana namba iheanagwo ni tondu wa itumi cigana iri mundu wa Ngai rucio no nguhurie thimu Jevasi ndu ni namba yaku haha era mundu wa Ngai Yesu baru nicioka Yesu baru cia haja riu ri ndio kana mugagiuka okay namba yako ni 07 17 561 415 07 17 561 415 na ndimwire wira ucio muraruta ni urakinyira maitu egicagi taru mukuru ni onagio video kimwana giaku ni kiagorukire ngakimura no wega muthee ni onagio ni akahure thimu kanjira ni thirikari urathaka nayo ni ukuohwo okay ti thirikari turathaka nayo no ni kwari undu uria wiki no twage gukorwo tukahunjia no ngomirie ikomete tuthikaga mwiri no roho tutiekaga atia uthio thome Isaia 13 na Isaia 14 ngomirie cie gukuthi nginya thamaki ni maramenya bururi ureka atia so andu aya Ngai marathimo ni Ngai matungatirwo ni Ngai na ni muhitirie ni kunyikatira njamba iyo ni tungiaragia nayo tukagia na wasiwasi no arioka muthenya ungi baba itu asante thank you
mwiroreri tugacokia ngatho muno we uratwirorera na tugakuhoya uthi na mbere gukorwo kinyitanira mitambo itu o muthenya nitukurehagira story teno kana ndumiriri teno ya bata na ya mwanya ni rucio thi na mbere guikara mitambo-ini subscribe iko nditire kuria mbere na Ngai wa muoyo atuteithie muno kuiga thayo bururi-ini witu wa Kenya. Thayo. Shalom.